Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya mũtheru Andrew Dunglack na aruna ake. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Danieli 5:1 nginya 16, 16 nginya 17 na 23 nginya 28. Mũthamaki Belishazzaru wa Babilonia nĩarugithĩirie athani 1,000 a bũrũri wake iruga inene, nake agĩkĩnyua ndibei andũ ocio othe 1,000 marĩ ho. Ningĩ Belishazzaru ũcio rĩrĩa acamaga ndibei ĩyo agĩgĩathana akiuga atĩ indo cia thahabu na fedha iria ciatahirwo nĩ ithe Nebukadnezaru ikĩrutwo hekarũ-inĩ ya Jerusalemu irehwo nĩgetha mũthamaki acinyuĩre we mwene, na ningĩ nĩgetha athani a bũrũri wake na atumia ake ona thuria ciake othe makĩnyue ndibei nacio. Nao magĩkĩrehe indo icio cia thahabu o icio ciarutĩtwo Jerusalemu hekarũ-inĩ ya Ngai. Nake mũthamaki na athani a bũrũri wake na atumia ake na thuria ciake makĩnyua ndibei nacio. Nao magĩkĩnyua ndibei magĩkumagia ngai cia thahabu na cia fedha na cia gĩcango na cia igera cia mbaũ ona cia mahiga. Na thaa oroyo hagĩkĩoneka ciara cia guoko kwa mũndũ ikĩandĩka rũthingo-inĩ rwa nyũmba ĩyo ya mũthamaki, o harĩa harigainie na mũtĩ ũrĩa warũgamagia matawa. Nake mũthamaki agĩkĩona njara ĩyo yandĩkaga, nake amĩona agĩthita gĩthithi, namo meciria make makĩmũnyamaria, nacio nyangethũ ciake ikĩgethũka, onamo maru make makĩgũthana. Hĩndĩ ĩyo Danieli agĩkĩrehwo he mũthamaki. Nake mũthamaki agĩkĩũria Danieli atĩrĩ, we nĩwe Danieli wa ciana icio cia Juda iria ciarindũririo, o iria baba ũrĩa warĩ mũthamaki atahire kuma Juda? Nĩ njiguĩte ngumo yaku atĩ wĩna roho wa Ngai ĩrĩa theru thĩinĩ waku, na atĩ ũkoragwo ũcaũkĩte ngoro na ũkagĩa na ũmenyo ona ũũgĩ mwega. Na nĩ njiguĩte ngumo yaku atĩ wahota gũtaũranĩra maũndũ ona kũrogorana. Rĩu angĩkorwo nĩ ũkũhota gũthoma ndemwa ici na ũnyonie ũrĩa ingĩtaũrwo, nĩ ũkũhumbwo nguo cia rangi wa zambarau na wĩkĩrwo kĩrengereri gĩa thahabu ngingo na ũtuo mwathani wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũyũ. Nake Danieli agĩcokeria mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, ikara na iheo ciaku ona cio ngeranwa ciaku ũhe mũndũ ũngĩ, no nĩ ngũthomera mũthamaki ndemwa ici na ndĩmuonie ũtaũri wacio. No nĩ kwĩnenehia weneneheirie mwathani wa igũrũ, ũgĩkĩrehithia o haha mbere yaku indo iria arutagĩrwo nacio wĩra nyũmba-inĩ yake thĩinĩ, na we mwene mwĩna athani a bũrũri waku ona atumia aku na thuria ciaku mũkĩnyua ndibei nacio. Ona ningĩ we nĩ ũkumithĩtie ngai iria cia fedha na cia thahabu ona cia gĩcango na cia igera na cia mbaũ ona cia mahiga, o iria itonaga kana ikaigua ona kana ikamenya ũndũ ona ũrĩkũ, no ndũigana kũgocithia Ngai ũrĩa ũkũheaga muoyo na rũhĩ rwake we mwene, na akamenya mĩthiĩre yaku yothe. Na rĩu we ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte arehithie njara yumĩte harĩ we nĩguo ndemwa ici ciandĩkwo. Nacio ndemwa ici ciandĩkĩtwo ikuuga ũũ: Mene Mene Tekel Parsin. Naguo ũtaũri wacio nĩguo ũyũ: Mene nĩ ta kuuga Ngai nĩ atarĩte mĩaka ya ũthamaki waku na akaũnina. Tekel nĩ ta kuuga we nĩ ũthimĩtwo na ratiri ũkonwo ũtarĩ mũkinyu. Parsin nĩ ta kuuga ũthamaki waku nĩ ũgayũkanĩtio ũkaheo Amidia na Aperisia. Icio nĩcio ciugo cia mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Danieli 3
na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ. Mwathani nĩ wa kũgocagwo na gũtũũgagĩrio hĩndĩ ciothe. Mwathani nĩ wa kũgocagwo na gũtũũgagĩrio hĩndĩ ciothe. Riũa na mweri kumiai Mwathani, mũgocagei na mũmũtũũgagĩrie hĩndĩ ciothe. Njata ciothe cia matu-inĩ nĩ ikumie Mwathani, mũgocagei na mũmũtũũgagĩrie hĩndĩ ciothe. Icokia, Mwathani nĩ wa kũgocagwo na gũtũũgagĩrio hĩndĩ ciothe. Mbura ona ime ciothe nĩ igoca Mwathani, mũgocagei na mũmũtũũgagĩrie hĩndĩ ciothe. Huho ciothe ta nĩ igoca rĩĩtwa rĩa Mwathani, mũgocagei na mũmũtũũgagĩrie hĩndĩ ciothe. Icokia, Mwathani nĩ wa kũgocagwo na gũtũũgagĩrio hĩndĩ ciothe. Mwaki ona ũrugarĩ ciothe nĩ igoca Mwathani, mũgocagei na mũmũtũũgagĩrie hĩndĩ ciothe. Heho na ũrugarĩ ciothe nĩ ikumie Mwathani wacio, mũgocagei na mũmũtũũgagĩrie hĩndĩ ciothe. Icokia, Mwathani nĩ wa kũgocagwo na gũtũũgagĩrio hĩndĩ ciothe. Rwĩmbo rwa Injili. Haleluya, haleluya. Ikaragai mũiguĩte na mũkĩhoyaga hĩndĩ ciothe, hinya wa gũkarũgama mwena ũma mbere ya Mũrũ wa Mũndũ. Haleluya, haleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 21:12 nginya 19. Yesu akĩĩra kĩrĩndĩ atĩrĩ, mbere ya maũndũ macio mothe kuoneka, nĩ mũkanyitwo mũnyarirwo, nĩ mũgathitangwo, mũciirithĩrio thunagogi-inĩ, na mũikio njera, na nĩ mũgatwarwo na hinya mbere ya athamaki na aathani nĩ ũndũ wakwa. Ũcio ũgakorwo arĩ mweke wanyu wa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega. Mũtikanetange mũgĩciria o mbere ũrĩa mũgacokia mũgĩciirithio, nĩ ũndũ nĩ ngamũhe mĩario na ũũgĩ ũrĩa ũtakahota kũũmĩrĩrio kana gũkarario nĩ mũndũ ona ũmwe wa thũ cianyu. Nĩ mũkanengeranwo ona nĩ aciari anyu, ona nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao, ona nĩ andũ a mbarĩ cianyu, ona nĩ arata anyu, na amwe anyu nĩ makooragwo. Andũ othe nĩ makamũmena nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa, no gũtirĩ rũcuĩrĩ ona rũmwe rwanyu rwa mũtwe rũkoora. Kũũmĩrĩria kwanyu nĩkuo gũgatũma mũhonokie mĩoyo yanyu. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Gũkorwo tũrĩ ehokeku kwĩ Ngai mahinda mothe ti ũndũ mũhũthũ, na makĩria hĩndĩ ya ũgwati na mĩnyamaro, rĩrĩa kũrabatarania tũrute ũira wa wĩtĩkia witũ atĩ Yesu Kristo nĩ Mwathani. No Yesu atwĩra atĩ tũũmĩrĩrie na tũtigetigĩre, na tũririkane igai rĩrĩa atwĩrĩire nĩrĩo muoyo wa tene na tene. Kwoguo ona mwanyarirwo nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo, ikaragai mũrĩ ehokeku na mũtũũrie wĩtĩkio wanyu. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo kanoro.
cieko